Ona ciugo cia kanua gakwa na mana maitingeigana. Hallelujah, hallelujah. Thank you, namawe Ngai wewe mothe rwimbo rwega muno ru ni ruo rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa mothe. Good morning. Muthenya wa Monday the 13th of September 2022. Wakameme ciendete wega thaa 4 na ndagika 26. Ndehoka we weekend yaku ikoretwo njega ihoreru na warahuka wega muthenya wa mothe. Nie ndi mwega ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ndina weekend njega muno, polite, mzuri sana, na makeria ngakorwo ngiarahuka muthenya wa umothe. Ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunyenda kumenyerera na kunjarahura muthenya wa umothe. I don't take that for granted. Na makeria kumenyerera muthikiriria wa kameme kayo ka muingi kuna kona Kenya na Korea na Kenya. Good morning. Diaspora habari gani? Na tukahoya favor ya Ngai twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Mabataro maitũ Ngai amaigwe na atukinyanirie twĩgwatĩre na makeria gũtũgitĩra na gũtũhe thayũ. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tushajamuke na niye jetagwo Baby Top. Good morning. Haya Baby Top, asante sana. Mwena githe original guko mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Yes. Na ikorike kurandi muthenya wa rucini, muthenya wa Monday. Oh yeah. Mathama ma rucini. Tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Ni gutukinyeria mwena uyu. Ni agwikite wega. Wega. Agakumenyerera. Na kamenyerera. Koguo nawe ni uraigina we mothe iguru wa maundu mothe. Arauga we mothe iguru wa mothe. Na kamuthikira arauga we mothe iguru wa mothe. Ciugo cia kanua na maitingeigana. Yes. Koguo niguo tugukiuga. Kwanyu ni kwega. Uitu ni kwega. Na weekend yaku irari atia? Irari njega. Ndio kinya weekend ri. No nginya githii na gicagi. Wathie chini ya maji. Chini ya maji ukarwa gicagi kuhana atia. Andu haracimbo. Tari tucimbite muno Saturday. Ni goracimbo. Na mbura. Gucimba. Guticimbago Januari. Au ti nene. Kuhurua huria. Gatini. Na riu kondo gwe kondo. No ticimba ria kuhanda mbembe. Tiria kuhanda. Ni waru na nyeni na mboco. Nona tuirio tutu twa thiko nini. Uguo. Kwa mieri 3. Na mboga. Na miji. Na manyeni. Ici nĩ cio cia gĩtiribo gĩkĩ. Na nyanya. Cia gĩtiribo gĩkĩ. Soko hiũke rĩu. Hiũka nginya ngoma tupu. Yesterday. Mũtu to relax ũguo. Weterire gĩthaa. Na kuguo tina problem. Gwĩ sawa. Ndokĩra rũcinĩ. Ndetamburukia wega ndeharĩria. Tiko kiuma. Na unyumĩte ũguo rĩ. Nyoni haha mumĩre ũcio. Gĩthaa kĩu gĩa tene. Gĩthaa gĩa tene. Ona kĩu gĩa tene. Rĩmwe nĩ gĩkoragwo na mũnyaka. Tondũ ona kwĩragwo kĩnyoni kĩrĩa kĩokĩraga tene. Nĩkĩo kĩrĩa kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru biũ. Yes. And the mũthonga kauga the early bird catches the worm. The fat one. Yes. Na nĩ kĩrĩa kĩnene. Ndĩ barabara-inĩ ũguo rĩ. Ndona nyamũ ĩrehithĩtio. Ĩrehithĩtio. Nyamũ ndona magego. Magego mokĩte matengerete. Ndĩ hena gatuma kanini. Magego maya mokĩte me ika. Kwĩna mairia. Kwĩna mairia. Ũgĩũka wĩra. Ngĩũka. Kwamba kũbanga ica kũrĩa Macako. Gũkũ andũ Nairobi andũ maigana ũna. Andũ mahana. Njoke njũke na gũkũ. Mairia maigana ũna ũguo. Rĩu kwĩna mairio kumbe hakuhĩrĩria rĩ. Nĩ nyamũ ĩtagwo ngĩrĩ. Wathogo. Ĩgũthũrĩtwo nĩ ngui. Ĩrĩa kĩriganĩro ũrĩa ũtarĩ wona. Ĩrĩa kĩriganĩro. Ĩgũthũrĩtwo nĩ ngui. Koguo ndaririkana niĩ ndĩyo. Na nĩ agĩrwo menye ndĩyo. No yokire agerete harĩa ndĩterore harĩa ndĩ. Kumbe agũthũrĩtwo nĩ ngui na kũrĩa. Na kũrĩa andũ mena kũrĩa. Tũmwana ũguo tũnini. Tũigua ngui ciao nĩ ciũkĩrire cigũthũrĩte kĩndũ rĩ. Ciamiuma thutha. Na niĩ ndĩyo. Gĩgithĩti gĩtoro kĩoneka. Garũrũka. O nĩ ĩrĩagwo wathogo. Wathogo ĩcamaga ta bata mũcinga. Ta white meat. Ĩtigĩte na gĩtore hanĩ. Kĩndũ gĩcama mũno. Garũrũka. Tũguthĩre ngĩrĩ no. Guthurana ngire nguyo kai mohĩtũkĩte tondũ hauma na ngui. Rĩu niĩ ndakorwo ndĩgata hena ngire mbere, hena ngui niĩ na tũmwana na kũrĩa thutha. Gũthiĩ kĩndũ ta kilomita 1 ĩyo nyamũ ĩrĩ. Ĩingĩra irima. Ĩingĩra irima. O yanyitwo nĩ ngui. Na nĩ ndagĩkinya. Mwana nĩ ici. Rĩu tũkĩheria ngui. Kawaida nyamũ yanyitwo rĩ mũheragia ngui. Nĩgetha ndĩkarĩe nyamũ ĩno. Ĩkanjia kũgayano.
haya kugana nyamu no gana gwate gwire nyitire enyitire yabe yo kanyamu ene yago ini watho to hitu na hie to hitu no thukuga watho aku wa matupu ati gwinire na gwire anyita gwire gukwiriria nayo kunyita ri cikane yo ngoro na icio ingi cie thutha biu ri nyama cianda na marana rwario ngona ciarutanio mundu uria mwene ngui eno anyitire kuguru gwa thutha uria okinyire mbere na nenie kuguru kou kungi kuguru kou kwa mbere tari guoko yagitine irathenjerwo hau yarutanio uyu wa neo kuguru wake ngui eno ya neo iniri ayo ingi cia neo cianda githie kwamukira kuguru gwakwa kwa mbere uguo kamondo kaka thitike hau gaka nigakiambe karie ndarigwo kana kauma na imondo iria oya gatheti ndahuria nyamu wathi oya ate no tugaturaga nduma-ini weekend ngima kuma Friday can you imagine mundu atari amenya uria kurathi ndahuria nyamu mbere wega handikitwo yalio ndwele sipite na gutire wa iregi utuire ninge hakwari ngotwarwo ku gavana wa Vinya Ndetiri gwitwara Kenya Kwanza atetitwo alesio bio guo eni yalio ndwele sipite aruta wira ukiuga atia eni ne ucio ndahiuka na thutha wa beji hakande kwega ta wega aya nyita muhitwa wega toguo uko ndo nyitagira guku nyita mihitwa wega uga Yesu alede haya so ugatiriri Mr. Speaker sir uga Yesu aona anera matikeri shoko Samidori utwara Karen yake hetithio kuria bunge kai okay onera inaga kuo ndine mundu ndariri mundu ramu uromiriria riri uri urauga muhitwa macambeki akero hau ndugathome au aya reke andu makihitithio na maruta wira wega oingira gatagati ndegira gatagati na ihenya weciria uria ugucokanania ruriri please tondu ni twaraganite na ingeito makaguruka tunyitithania please twaguthaitha baba tafadhali Sabina wasegeri kwihoya hariri gathi aramwira atia wiciria ugucokanania ruriri please toithini twaraganite most of us makaguruka ucio gwikana ithuĩ please baba one baba baba please ucio gwikana ithuĩ most of us nĩaguruku na rũrĩrĩ rũkaharagana please regathi baba regathi nĩro gũtũnyitithania Sabina rĩgo gĩthaithau baba regathi hau akĩrĩ hega au nĩ hega hau akĩrorwo nĩ hega